ciĩrirĩirie maũndũ marĩa marĩ thĩno. Ũrĩa nĩ ũgaciarwo aira ehokeku, oimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Anabii me igũrũ metereire aira arĩa makombĩrĩria kumbũra mathani, na ũrĩa mombĩrĩirie rĩrĩa marathaga, mena maithori maingĩ na ruo rwa ngoro. Ũrĩa nĩ ũgaciarwo aira ehokeku, oimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Ithuothe twetereirwo gĩtĩ-inĩ gĩa cira, kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa mĩrongo ĩrĩ na ana mehumbĩte ũthingu, na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe. Ũrĩa nĩ ũgaciarwo aira ehokeku, oimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova, nĩ ngombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru. Mahoi mabatĩte makoroirie thingu, magocaga ithe witũ makoiga ameni. Ũrĩa nĩ ũgaciarwo aira ehokeku, oimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Ithuothe twetereirwo gĩtĩ-inĩ gĩa cira, kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa mĩrongo ĩrĩ na ana mehumbĩte ũthingu, na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe. Ũrĩa nĩ ũgaciarwo aira ehokeku, oimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova, nĩ ngombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru. Mahoi mabatĩte makoroirie thingu, magocaga ithe witũ makoiga ameni. Ũrĩa nĩ ũgaciarwo aira ehokeku, oimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Ũrĩa nĩ ũgaciarwo aira ehokeku, oimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro
honokie honokia we Jehova toria wahonokirie Nuhu ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ. Akĩinũka kũrĩa na kũnyua Jehova akiumĩrĩra Nuhu akĩmwĩra iga nĩ kinyu tonya thami na ngũhonokie honokia we Jehova toria wahonokirie Nuhu ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ. Arata akwa thikĩrĩriai maĩ mathira nĩehĩtire ndakare gĩkuũ kĩa maĩ no kĩa mwaki gĩtagathira honokia we Jehova toria wahonokirie Nuhu ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ honokia we Jehova toria wahonokirie Nuhu ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ. Thank you. Ngwĩraga nĩ wega kũgĩaga na ihinda rĩa gũthikĩrĩria nyĩmbo cigana ũna na nĩ wega kũgĩaga na kũrikĩra ũgathikĩrĩria rwĩmbo kuma kĩambĩrĩria nginya kĩrĩkĩro. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũkĩrĩ mwega hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, wĩna thayũ wa Ngai witũ na gĩkeno kĩa Ngai witũ, nĩ watinda wega ũmenyereirwo nĩ Ngai na wĩhokeirwo nĩ Ngai mĩhũmũ ya muoyo, ũgocithĩtie Ngai na kĩĩ mũthenya ũyũ wothe. Ngai witũ akũrathime na gwĩke wega. Niĩ ndĩna thayũ na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai na ndĩna wĩhokeku wa Ngai. Ngakena nĩ kũmenya thĩ ĩno ndĩkuo gwa kahinda kanini, no matu-inĩ nĩkuo ngatũra mĩaka ĩrĩa mĩingĩ tene na tene ngenaga, na ngahoya Ngai mũno etĩkĩre kũhonokia hamwe na nyũmba yakwa. O ta ũguo ahonokirie Nuhu, ngathaitha Ngai etĩkĩre kũhonokia. Mwathani arogocwo. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ witũ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ, na twĩ hamwe nawe. Njĩtagwo Bishop John Gĩthirĩ. Tũthiĩ na mbere ũtungata-inĩ na kĩgongona-inĩ gĩkĩ tũhetwo nĩ Ngai gĩa Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Twĩhokeirwo wĩra wa gũkenia ũrĩa watũmbire. Tũhetwo wĩra wa kũgocithia Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Tũhetwo wĩra wa kwambararithia ũthamaki ũrĩa tũrĩ thĩinĩ waguo. Mũndũ aragĩrĩria kĩama kĩrĩa wakĩo, na mũndũ ageragia kwendia cera cia kĩama kĩrĩa arĩ thĩinĩ wakĩo. Ngai witũ amũrathime mũno. Ithuĩ twĩ thĩinĩ wa kĩama kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na nĩkĩo tũrageria kuga Ngai ũyũ nĩ mũtheru, Ngai ũyũ nĩ mwagĩrĩru, na tũkageria kwĩra andũ, tũkageria kũhunjĩria andũ, tũkamera moime mehia-inĩ, moime waganu-inĩ, mehoke Ngai. Mwathani arogocwo. Tũtanathiĩ na mbere, nĩ ngwenda tũingĩre mahoya-inĩ nĩgetha tũgĩe na kĩambĩrĩria kĩega, tondũ nĩ tũigua nyĩmbo cigana ũna, tũgĩe na kĩambĩrĩria kĩega hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Na twarĩkia kũhoya tũtigũte marĩgu, tũkũingĩra ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli nĩgetha rĩrĩ tũiguange ũhoro, tondũ ũhoro nĩ mwega. Bwana asifiwe sana. Na ũhoro nĩ Jesũ Kristo, na ũhoro nĩ Ngai. Rekei tũhoe. Nĩ tũkenetio nĩwe Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Tũtirĩ tũrona handũ ũtoretio ũthamaki-inĩ ũrĩa tũraria ũhoro waguo. Ona twathoma maandĩko-inĩ maku matheru, twathoma kiugo-inĩ gĩaku gĩtheru, tũtirĩ tũrona handũ ona hamwe hinya waku ũthirathirĩte.
Ũguo nĩtũkenetio nĩwe nĩ tondũ wa ũhotani waku. Ruo na mathĩna, Ngai wakwa Mwathani wakwa, ona twagerera thĩinĩ wa maruo maya, ona twagerera thĩinĩ wa mathĩna maya, rĩtwa rĩaku nĩ itheru nĩ tondũ ũhotani no waku. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na ndakĩamũra na thakame ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Njĩtĩkĩtie ũhotani nĩ waku Ngai, na njũĩ hinya nĩ waku mũthamaki wa thamaki. Na njũĩ wĩ Ngai wĩgocithagia maũndũ-inĩ mothe. Njũĩ wĩ Ngai wĩkaga maũndũ manene ma kũgegania. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, ambanĩrĩria na ithuĩ, na ũtwarane hamwe na ithuĩ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya, twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Thank you. Makale monde gwaka
Hallelujah. Kĩgongona nĩkĩo gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ, na nĩkĩo andũ makoretwo makĩnyarara. Na kĩgongona nĩkĩo gĩtũmaga andũ moime mehia-inĩ, na nĩkĩo andũ makoretwo magĩikĩria mahiga. Kĩgongona nĩkĩo gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ, na nĩkĩo maragana me thĩinĩ wakĩo. Witũ arotũteithia na Ngai witũ arotũhotanĩra igũrũ rĩa maũndũ mothe. Na kĩgongona gũtirĩ mũndũ kĩendaga kana gĩkoragwo kĩrirĩirie gũtiga waganu-inĩ kana mehia-inĩ. Nĩ kuohora kĩohoraga mĩnyororo yothe, gĩgatuanga, gĩgathũkangia wĩra wothe wa Saitani, na hinya wa Ngai witũ ũkonekana. Tũtegũte mahinda, tareke tũingĩre thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli. Mwathani arogocwo mũno. Danieli 2, na nĩtũthomete, tondũ nĩtũthomete kamũra-inĩ ga kuma 1 tũgakinyia nginya 24, tũgakinyia nginya 25, na tũgathoma maũndũ marĩa Roho wa Ngai atũteithĩtie. No mũthĩ nĩngwendaga tũthome. Bwana asifiwe sana. Ũrĩa Roho wa Ngai egũtũteithia, na nĩgetha tũnyite na tũtaũkwo. Na ngwĩciria nĩwĩharĩirie na ũkahumbũria thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli 2 kwambĩrĩria 24. Na 24 ũririkane nĩtũrathomete, nĩgũcoka twacoka na thutha hanini. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, nake Danieli agĩgĩtonya he Arioku, o ũcio watũmĩtwo nĩ mũthamaki oragithie andũ acio ogĩ a Babuloni, agĩkĩmwĩra ũũ. Bwana asifiwe sana. Akĩmwĩra atĩa? Tiga kũragithia andũ acio a Babuloni, andũ acio ogĩ a Babuloni. Tiga kũragithia andũ acio ogĩ a Babuloni. Sauti iko chini kweli? Bwana asifiwe sana. Akĩrwo tiga kũragithia andũ acio ogĩ a Babuloni. Bwana asifiwe sana. No rĩrĩ, ndwara he mũthamaki, na nĩngataũrĩra mũthamaki kĩroto kĩu gĩake arĩ niĩ. Nĩngataũrĩra mũthamaki kĩroto kĩu gĩake arĩ niĩ. Bwana asifiwe sana. Na haha nĩtũraririe mũno, na nĩnjũĩ nĩwonete maũndũ na muonere ũngĩ. Na tũroiga atĩrĩrĩ, kwaya gũkorwo wanacagũrwo nĩ Ngai wĩ Arioku wa gũtũma andũ arĩa mũthamaki arenda kũnina atige kũmanina. Wa gũkorwo wanakorwo kuhĩrĩirie mũthamaki mũno ta Arioku, no kaheo marũa ũragithie andũ, ũninithie andũ, nowe ũgakena, na wĩra ũcio ũkamwĩra ngũruta kĩhinyio. Bwana asifiwe sana. No Arioku nĩagiririo nĩ mũndũ wa Ngai wetagwo Danieli. Akĩrwo nĩ Danieli abotige hanini Arioku. Niĩ nĩngwĩrutĩra na nĩngũthiĩ ndaũrĩra mũthamaki ũrĩa kĩroto gĩake gĩtariĩ, na ũrĩa kĩroto gĩake kĩhana. Ndĩmwĩre ũrĩa arotete no taũri wa kĩroto kĩu. Mwathani arogocwo. Korwo nĩ Arioku wa ihinda rĩrĩ ndangĩtĩkĩra. No Danieli ũririkane nĩaiyũkĩtio arĩ mũndũ mũthingu wa Ngai na mũndũ watĩĩkanĩte matu-inĩ, tondũ ũguo nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩroiga. Na gũkũ thutha, na haha tũrakinyire thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli chapter 9, 10 na 11 na 12, atĩ Danieli mũndũ mũtĩĩkanu mũno ũthamaki-inĩ wa Ngai. Ũguo ona Arioku rĩrĩa aiguire mũgambo
wa mundu gwitwo Danieli akimenya niguthikiriria na nigunyita Danieli ndimuhanyukie muno ndimukinyie hari muthamaki na ndimwire ciugo iria muthamaki anjirite. Maundu macio githi tutirakiaririe muno muthenya wa ira. Bwana asifiwe sana. Ni kuri andu makoragwo na chance ya kuhe muthamaki advice iria ciagiriire, tondu muthamaki angitua cira akenete muno no athukie, angitua cira arakarite muno no athukie. No ni gukoragwo na andu mohigiriire maundu-ini uthamaki-ini ucio, makamwira ni urakenire muno, ureranira ndemu kundu kuna na kuna, na hau ndemu ndikiakika muthamaki, ni urarakarire muno, uroiga undu munana muna, no ndu ucio muthamaki ndungikinyanira ni undu wa gitumi giki na giki. Tondu tweka survey ya itura riu ri turonire gatura kau ni kanini, na ndamwirira eranire ri ati ni afiti 9,000 by 9,000 na gatura gego iki ni 3,000 muthamaki. Andu mararaniria, ndirenda kuga uguo nigetha unyite uhoro wa kwaraniria. Na nikio kuona mundu uyu ugwitwo Arioku waikaraga thiini wa nyumba-ini ya muthamaki, riria heirwo riboti iyo ni mundu ugwitwo Danieli, tondu wa mbere Arioku ndari muragani na ndangiendire bururi ucio uite thakame wa Babuloni. Riria iguire ni kuri mundu ungihota gutaurira muthamaki kiroto, akimenya ihi ni ihinda riakwa njoe mundu uyu ihenya, githi tiguo mandiko maratwirire, akimuoya ihenya, akimuhanyukia, akimukinyia hari muthamaki. Nyonaga tamuoire na ihenya ihiu muno, magithie matengerete, tondu mathaa ni guthira marathira, ndagika ni guthira irathira, matuko ni guthira marathira, maria muthamaki aheanite andu aria ogi na araguri nago na Kalidei moragwo thiini wa bururi-ini wa Babuloni. Ngai toro tuteithia ihinda riria turatura. Arioku nio mathahite muno, tondu nio matunyithanitie, matumite migunda ya atumia ndigwe tunyano, nio matumite ciana irire ni tondu wa gucaithio mawabici-ini, benefit cia maithe na manyina ciagite kuneano, na aciari ni makuire. No ni kwari na mabenefit kuguo, no matineagwo, ni kugiwo ni Arioku. Bwana asifiwe sana. Ni kuri andu maturaga mawabici mamwe mariragira mo. Nini ndandikitwo next of kin ni mukuru kwa mami witu, na tondikitwo na my brother na my sister uyu. Niguo na marua ni maroiga uguo, na ni maroiga uguo ni inyuĩ next of kin, ni maroiga ni inyuĩ mubatie kugaya estate ino ya iyo mam, ni inyuĩ maundu-ini mothe ni manyu, no mbeca gutire. Bwana asifiwe sana. Ngai witu arotuteithia ariũ na arĩ ithe witu, na Ngai witu aroturirikana. Kamũra-inĩ ga 25 hindi iyo Arioku agikihanyukia Danieli he muthamaki akimwira atiri, ni nyonete mundu umwe wa aria matahirwo makirutwo Juda ungigutaurira kiroto kiu giaku. Naho nyita Arioku ndatumitwo ihinda ria rithiru ria gwetha andu ari ogi, tondu menye na haha thutha ri githi tutirathomire na ni twathomire nawe na tukiigua. Bwana asifiwe sana. Tareke tucoke na thutha hanini kamũra-inĩ ga keri, na I mean chapter 2 sorry, thiini wa verse K, thiini wa verse 9, thiini wa verse 9 tuthome uguo uririkane wone ihinda ni ithiru. Arioku na ndahetwo riu wira wa guthie gwetha andu ari ogi, ihinda ni ithiru. Bwana asifiwe sana. Kamũra-inĩ ga keri, I mean chapter 2 verse 9, na riri mungiaga kunyumburira kiroto kiu na mumenyithie utauri wakio ri, itwiro rianyu no riu no rimwe. Bwana asifiwe sana. Riri kumuthamaki, tondu ri mwihariirie muhenie na ciugo thuku niguo munjaririe nacio, muira wa mahinda makagarurwo, ni kaba munjire kiroto kiu niguo menye ati mwahota kunyonia utauri wakio onaguo.
nego kuririkania ndirakuririkania nigetha wone Arioku nake ni kurisk era risk ni kuri andu maikagia mioyo yao gwatini tondu watho ni uhitukirio no ni aradire na watho ucio moko enaguo. Bwana asifiwe sana. Ni aramenya watho ni murekererie no ni arona ta hari undu ungiuka. Bwana asifiwe. Ni ari na ngoro ya gweterera. Kamuraini ga 10 nao Akalidei acio magicokeria muthamaki makimwira atiri gutire mundu ona umwe guku thi guothe ungihota kuonia muthamaki uhoro ucio wake amu gutire muthamaki ona umwe ona agite na hinya muingi atia uri woria mundu mugo undu ta ucio kana akoria muraguri ona kana Mukalidei. Riu riria muthamaki erirwo guo agitukoyana biu tondu andu ago hindi o monaga ni wanene muno ni wogi muno na nikio marera muthamaki Nebukadnezaru. Bwana asifiwe sana. Kamuraini ga 10 Akalidei acio magicokeria muthamaki makimwira atiri gutire mundu ona umwe guku thi guothe ungihota, Bwana asifiwe sana, kuonia muthamaki uhoro ucio wake amu gutire muthamaki ona umwe ona agite na hinya. Haha niho harakaririe muthamaki Nebukadnezaru muno, ona agite na hinya. Tareke tuongerere meciria, hinya ni uriku, uthamaki ni uriku. Bwana asifiwe sana. Utorania ni uriku. Tutirarega muthamaki witu ni ugite na hinya, ni ugite no karu wothe Nebukadnezaru, no tutire tuona muthamaki guku thi guothe uragia mundu mugo na uragia muraguri kana akagia Mukalidei. Handu hau hagenagia muno, onao ni mekinyira tondu horo ni wa marituhi no wa marituhira. No ririkana watho gituo ni muthamaki, hinya wa watho wa muthamaki na matukuya make na marakara make sikierahuka. Na magithii na mbere makimwira muthamaki witu tiga tondu riri ni guturio raturio ndu muritu na ni mama gi confess. Hallelujah. Makiugo ndu uyu ni muritu muno muthamaki witu. Undu uyu ni uri na kieha muno. Ungithoma Kamuraini ga 11 chapter 2 verse 11 ndibacoka na thutha hanini getha unyitithanie wone Arioku e mathaa mene na uhoro ni muthiru no ni ara risk muturire wake ni tondu wa mioyo, ni tondu wa thakame ndigaitike bururi-ini. Ni kuri mundu umuthi ungitikira gutonyia muoyo wake ogwatini ona watho urutitwo akagirio ndu ucio wikike. Bwana asifiwe sana. Ni kuri Ngai witu ni mwihokeku. Wathoma Kamuraini ga 11 koiga atiriri na riri muthamaki witu ni kuria raturio ndu muritu muno na gutire mundu ona umwe ungihota kuonania undu ucio mbere ya muthamaki tiga o ngai ciki nacio itigituranagia na andu guku thi. Riu ici ni ngai cia Danieli mara address, itituranagia na andu guku thi. Na rikio raigua nake Danieli akimera ngai ucio wa iguru, ngai ucio wa iguru muno ni moiga ngai icio cingieria maundu maya ri tondu ithuĩ tukiriago ri na tukiriaraguri ri na turi Akalidei ri tiga ngai ciki ithuĩ tutingihota. Riu muthamaki onawe tutigithie ni ukire muno Nebukadnezaru. Ngwendaga tukinye haha Kamuraini ga 12 nigetha tugarure tuthie na mbere na urutani witu. Ni gukuririkania ndirakuririkania nigetha wone Arioku ugwati uria ari thiini waguo. Kamuraini ga 12 no ririkane ni tuthomete guku uguo tutikwaria muno. Nake muthamaki agikirakara agithuguta muno ni undu wa uhoro ucio, agicoka agiathana akiuga ati andu aria ogi a Babuloni moragwo othe. Uguo ona mundu uyu Arioku hindi iyo watho woima document igithondekwo cia uragani, na haha ni turathomire turaigua kiheo watho akirwo athiorage andu acio
athia manine. Bwana asifiwe sana. Uhoro ucio wakinyirira Danieli, niho Danieli athire kwi Arioku akimwira Bai mutigane na maundu macio. Danieli agitonya he Arioku ucio watumitwo ni muthamaki oragithie andu acio gi. Bwana asifiwe sana. Akimwira tiga kuragithia andu acio ogi a Babylon, tiga kumoragithia, tiga kumoragithia, tiga kuninithia gwaya na Kalidei aya na araguri aya, tiga kumaninithia. Nikurugama ithenya-ini ria gwaya na araguri aya, nikurugama ithenya-ini ria Kalidei aya, na ningwenda unjoe undonyie hari muthamaki Nebukadnezaru. Na wandonyia hari muthamaki Nebukadnezaru, niguthie ndimwire uria arotete no tauri wa kiroto kiu. Umenye horo ni muthiru na marua ni moimu na document ciothe ni isainitwo na igekirwo seal. Ngai witu ni mwihokeku, ariu na rithe witu. Na tugitonya hanini uhoro wa uthamaki. Uthamaki wa Nebukadnezaru ni muritu, tondu ni muthamaki umwe wa aria mari na hinya na aria maragia gukaiguo, andu makaigua akaiguo. Bwana asifiwe sana. Atitiga kuragithia andu acio ogi a Babylon, no riri ndwara he muthamaki na ni nigugutaurira muthamaki kiroto kiu giake ari nie. Bwana asifiwe sana. Kamaraini ga 25 unyite ndendo unyite hari ndenda tuthome haha. Hindi Arioku agikihanyukia Danieli he muthamaki akimwira atiri ninyonete mundu umwe wa aria mari ndurirwo makirutwo Juda ungigutaurira kiroto kiu giaku. Bwana asifiwe sana. Na haha tukona mundu uyu gwitwo Arioku ni arutire wira wari mwega, tondu nderire Danieli ihinda ni ithiru, tondu nderire Danieli muthamaki ekuga ni oiga, tondu nderire Danieli watho wikurekererio ni warekererio, ni akararirie watho wa muthamaki Nebukadnezaru ona mukuhiriirie. Akioya Danieli akimuhanyukia ihenya muno haria hari muthamaki. Tareke tuingire thiini wa kamaraini ga 26 na 27 nigetha tuigue. Bwana asifiwe sana. Nake muthamaki agikiuria Danieli owe ucio ti Belitazazaru atiri, githe wahota kunyumburira kiroto kiria ndotete o hamwe na utauri wakio. Hau tabo kururire mwari wa ithe witu. Muthamaki ndari na thina ungi, muthamaki ruo rwake rutiari undu ungi, ari amenye uria arotete na ataurirwo kiroto kiu giake. Na hari uririkane ago na araguri na Kalidei nimerire muthamaki guku guothe gutire kuoneka muthamaki tawe uragia andu ago kumaikaria thina kumoria maundu maritu. Bwana asifiwe sana. Makigutha githuri, muthamaki akiambururukwo ni marakara, agirekereria roho wa gikuo thiini wa bururi-ini ucio. Haha muthamaki aigua murimu wake ni uguthira, aigua thina wake ni uguthira, akiuria Danieli githe wahota kunyumburira kiroto kiria ndotete o hamwe na utauri wakio, githe wahota. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni ahotaga. Danieli no aremwo
no Ngai wa iguru ndangiremwo. Githiri wa uyu wa Theophilus no aremwo, no Ngai ndangiremwo. Ngai ndangiremwo. Andu aria mari hinya no maremwo, no Ngai ucio wa iguru ndangiremwo. Mwathani arogocwo. Ngai ndangiremwo. Maundu macio urona mena hinya uturo-ini waku ni uremetwo, no Ngai uria twitikitie ndaremetwo. Undu ucio uraigua guthiururite meciria no gakunogia muno, ukona ari undu muritu muno, Ngai witu ndaremetwo niguo. Githe wahota kunyumburira. Mwathani arogocwo. Ni kiuria kuma kuri muthamaki. Githe wahota kunyumburira. On conversation ya Nebukadnezari na Danieli ironania Nebukadnezaru ni ahumuka. Ni igua ni relax meciria. Na ni agia na confidence na Danieli. Githe wahota kundeithia. Githe wina uteithio wakwa. Githe wina safici yakwa. No Danieli to uteithio akuwite wa muthamaki Nebukadnezaru. Haha ni ngwenda unyite. Akuwite nginya uteithio wago na araguri na Kalidei wari moko-ini ma Danieli. Tondu ni ahetwo roho wa ugi na roho wa umenyo ni Ngai. Na tugithoma tukiigua ni kiheo ahetwo gio tauri wa iroto na cioneki. Uguo kiari kiheo. Na kiheo giki kionekire through mahoya. Ngai witu arohewo goci muno. Bwana asifiwe sana. Riu na muthamaki miario yake ona meciria make ni matiga kwa nganga. Amuria githe wahota. Ni ta mundu ukuhumite. Ni ta mundu ugutengeretio. Ona handu ha kwihitha ahumuka. Ni ona handu ha kwihitha. Tondu haria arehitha moko-ini ma mundu utiitwo giti-ini gia thamaki. Utiikite uthamaki-ini wa Ngai. No nginya ngiaiguire ni ahumuka na no nginya ngiaiguire ni ahuruka. Bwana asifiwe sana. Akimuria githe wahota kunyumburira kiroto kiria ndotete o hamwe na utauri wake. Na amwetha list-ini ya ma university ma Babylon hindi yo ndaroneka. Aronekana na kuria kwa agriculture kiria manyeni. Bwana asifiwe sana. Na kuu ni ku aroneka. Rugano rwake ruroneka na kuri uguo migunda-ini. Tina guku ma university-ini. Na nikio na Jesu Kristo aciarirwo muharate ndonekire na kuria manyumba-ini mothamaki. Tondu mari maihuri ageni mari ingi. Na iruga riari inene mikawa-ini mahinda macio. Bwana asifiwe sana. Githe wahota kunyumburira kiroto kiria ndotete o hamwe na utauri wake. Tareke tuigue icokia ria Danieli hari muthamaki. Tareke tuigue icokia ihoreru hari muthamaki riria ri thiini wa thimo 15. Tuigue Danieli ekuga atia. Tuigue kana ni ekuhota na egucokeria muthamaki atia. Nekwira muthamaki atia. Turore kana riri Danieli ni ekwigana uria twiganaga. Turore kana Danieli ni ekwiyambararia. Turore kana Danieli ni egwitugiria handu. Etugiria handu tuhure ruhi. Bwana asifiwe sana. Aga gwitugiria handu tuinamirire Ngai uyu. Na tuge Ngai uyu ni mutheru. Bwana asifiwe sana. Take tuthome thiini wa muraini wa 27. Nake Danieli agicokeria muthamaki uhoro akimwira atiri.
Uhoro ucio wa hitho muthamaki arahoya ataurirwo ri, hatire mundu ona umwe wa aria ogi, Bwana asifiwe sana, ona araguri, ona ago, ona arathi a mohoro. Haha Danieli nake nioka na riri na arathi a mohoro. Aya ne ogi atata njata aria mathomaga riua riera. Bwana asifiwe sana. Ungihota kumburira muthamaki uria utari. Danieli tatwire atirire mundu wa Ngai, no ungihota, no uyu ukuhota, tondu wa gweta andu mithemba yothe ria muthamaki aragwetete, nawe ni woka na andu muthemba waku mugima, arathia mohoro. Muthamaki ona daramaririkanaga, Danieli niwe woka kumaguuria na niwe woka kumaririkana. Aya arathia mohoro ri ni aria mathomaga njata, ni aria mathomaga riua, ni aria mathomaga riera, makoiga Gikuyu ni gukura gukara, maturite mahitithanitie maundu. Mugura maburi momoi, tondu mbura iri ekura ri, ona tita ya marurumi, ona tita ya ngwa ni kumuhuranga mutwe muno, gukara riua andu a Ngai makehotera riua. Mwike atiriri, mugure tubethiti, muikare ta muratengera inyuothe tondu riua riria rikwara guku, riua riria rikwara guku tathikiriria inde mwire ni riua inene gukoira na Ngai agatigwo ario Ngai. Hindi yo wero wikira kabethiti Ngai akoiria mbura. Ngai aturite ahetithanitie makinya ma arathi aya a mohoro. Na kwi hindi na ndanamwira uguo, kwi hindi andu mehokete arathi aya mohoro. Ona ngatheti-ini ugakoraga ati mundu arokira rucini kugura ngatheti guthie kurora star yake ya Godchild yajirire yari ku Godchild yaku anga yari anga ndo akuoria cia ngandui Scorpion. Bwana asifiwe sana. Aya una muthamaki ndamaririkanaga, no Danieli akienda kuonania hinya wa Ngai wa iguru, na akiuga hinya wa andu ayothe, ago, araguri, akaridei. Bwana asifiwe sana. Ona athomia ya arathia ya mohoro merungu rwa maguru makwa, na riu ni nie ndirathamaka na ni nie ndiraria ni tondu wa hinya wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Oguo kwi hindi gukinya maguru maku maheo hinya wa kurugama iguru riago na araguri na akaridei na athomia na arathia mohoro mambe makwirorere wambararie Ngai waku. No heo ihinda ya Benedicta Ndegwa yari Capricorn, ya Godchild ni ajira yari leo. Na ndo ni funny. Ngai itu no mwihokeku, na ni tuohetwo meciria ni njata icio. Na we kundu mathia ona muthi ukuri andu mathomagwo moko ugathomu. Ucio niguo wira wago na araguri aya na akaridei. Stanley mwenye yaku yari Sagittarius. Margaret irimu yaku yari iriku mwena Muguti Steven na Hana Wambui. Pastor Maina na ndakwena yaku yari iriku. Njata icio twaroraga ngatheti-ini. Bwana asifiwe sana. Na yaroragwo atia anga kuringana na mweri uria anga waciaritwo anga atia. Alafu ni mahota gukira we anga ni ugatonga ta cucu wanyu, we ni ugathina ta guka wanyu, we ukanyuaga ucuru cihurinya. Muguti Steven yaraga yari tarot. Ciarĩ nyingĩ Esther Angolo iga Jupina. Ikai ciarĩ nyingĩ atĩ ingĩona no ndĩciririkane. Lea Kamau yaku yarĩ Cancer. Mutungatĩri onawe no warĩ na kĩrĩa. Esther Karaja uroiga yaku yarĩ Fish. Muguti Steven Peris Kariuki Capricorn. Jenny Masaria yaku yarĩ ĩrĩkũ? Ngai itu ni mwihokeku. Bwana asifiwe sana.
Dorcas gĩtaũ yake yarĩ Sagittarius. Nĩguo tũtioĩ. Rĩrĩa tũtoĩ nĩma tũtiũragio. God's child. Nĩ mũndĩritũ yaku yarĩ bingo. No ngũmenyaga ndũngĩaga gũkorwo nĩ warĩ na kanyamũ hau nĩ mũndĩritũ. Na nĩ nyonire Magdalene Wangui. Yaku yarĩ rĩkũ Magdalene? Alice na Njoki, Pieces, Alice, Gemini. Na nĩ mũciũĩ. Ngai witũ no mwĩhokeku. Hĩndĩ ĩrĩa tũtoĩ rĩ, tũtiũragio. No rĩu tondũ nĩ tũmenyete ariũ na ithe witũ rĩ, githĩ ti gwatho tũragĩathwo nĩ kiugo, twakĩohorirwo maũndũ-inĩ maya. Tũtiũĩ. Nyua ndiĩ yakwa yarĩ rĩkũ no ndorire ngadĩa-rĩ. No Ngai no mwega. Ngai no mwĩhokeku. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, reke tũcokere kamũra-inĩ ga 27. Nake Danieli agĩcokeria mũthamaki ũhoro akĩmwĩra atĩrĩ, ũhoro ũcio wa hitho mũthamaki arahoya ataũrĩrwo rĩ, hatirĩ mũndũ ona ũmwe wa arĩa ogĩ. Haha ũnyite mũno. Hatirĩ mũndũ ona ũmwe wa arĩa ogĩ. Bwana asifiwe sana. Ona na aragũri na ago na arathi a mohoro ũngĩhota kumbũrĩra mũthamaki ũrĩa ũtariĩ. Gũtirĩ. Bwana asifiwe sana. Ũngĩona Monica Otha akiuga reke ndĩrorere toko ndacikorereire. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ithuĩ nĩ tũcikorereire haha. Na nĩ mũndũ witũ na ũrĩa na God's child na Stephen Mũgũti nĩ tũcikorereire ithuĩ. Na tũkona igĩthomwo. Na hĩndĩ ĩyo kwarĩ tũirĩtu tũtwaribaribaga moko. Wa star yakwa ĩroiga atĩrĩrĩ na ndathiĩ ndagĩa ndĩti o ũrĩa star yakwa ĩkugĩte. Ndagĩa kanda njerũ njirũ ĩtukanĩte rangi kanda ngĩgu ya kuma njata-inĩ tondũ ĩkĩrĩ kanda ngĩgu kana atĩ andũ a Ngai. Amen. Bwana asifiwe sana. Atĩ ũrĩa star yakwa ĩkugĩte rĩ, tata nĩ ekũndehera kĩtenge kĩa rendi rĩ, ndakwĩra no kĩo gĩũkire. Bwana asifiwe sana. Ndakwĩra arathi a mohoro mongererwo nĩ Danieli. Bwana asifiwe sana. Atĩ gũtirĩ mũndũ ona ũmwe wa arĩa ogĩ na aragũri na ago na arathi a mohoro ũngĩhota kumbũrĩra mũthamaki ũrĩa ũtariĩ. Gũtirĩ mũndũ ũngĩhota. Bwana asifiwe sana. Gũtirĩ mũndũ ũngĩhota. Bwana asifiwe sana. Gũtirĩ. Danieli nĩ arangĩrĩria mothamaki maya ma ũthamaki wa Nebukadnezaru thĩ. No harĩ ũririkane nĩ twarĩtie na ngĩkwĩra. Korwo nĩ anyuĩte ndibei yakwa mũthamaki na korwo nĩ arĩte protein yakwa mũthamaki nĩ ngĩatukanĩte na thakame yake. Ũguũrio nĩ ũngĩagire kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Ũguo nĩ kũrĩ hinya wa irio. Na nĩkĩo Danieli etengire akiuga ĩhĩ. Bwana asifiwe sana. Niĩ ngwenda organic. Icio nĩcio ngwenda. Ngwenda maboga na manyeni, matharũ, materere ta marĩa tũrehagĩrwo nĩ Ruthu Kĩmani. Na ndaregete kũrehe materere macio. Bwana asifiwe sana. Ndetukanĩtie na ndethahĩtie. Arĩte irio original cia Ngai. Ndarĩte cia greenhouse. Nyanya iria itarĩ thubu. Itirĩ thubu nyanya cia greenhouse. No ndinagĩũka kũhũra biacara yanyu. Nĩ tondũ nĩ ũũgĩ ũrĩa wathĩtwo na no nginya ũkĩhinge. Na to kowe nĩwe ũkũhingithia mwena-inĩ ũcio. Nĩ ndiũĩ. Ngai witũ arotũteithia mũno. Gũtirĩ mũndũ ũngĩhota. Ta thikĩrĩria ũigue. Kũnyiha kwa mũndũ ũgwĩtwo Danieli. Danieli nĩ aramenya na kĩheo gĩa ũtaũri wa iroto, gĩa ũtaũri wa cioneki. No ndaroiga nĩwe. Araheana ũhoro wa kũrĩa igũrũ.
kuria matu-inĩ kwĩ Ngai wĩkaga maũndũ manene. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Kamũra-inĩ ga 28, no kũrĩa matu-inĩ igũrũ kwĩ Ngai ũguũranagĩria maũndũ ma hitho. Bwana asifiwe sana. Kũrĩa matu-inĩ igũrũ kwĩ Ngai ũguũranagĩria maũndũ ma hitho. Ugai amen. Kũrĩa matu-inĩ igũrũ kwĩ Ngai ũguũranagĩria maũndũ ma hitho. Ngai ũyũ nĩwe ndĩrenda twĩcirie na twarie ũhoro wake. Ũyũ ũguũranagĩria maũndũ ma hitho. Ũyũ ũguũranagĩria kĩroto. Mũndũ akomete akarota arenda ũmwĩre ũrĩa arotete na nĩwe ũrotire. No mũhe ũtaũri wa kĩroto kĩu. Waiguaga ona aragũri makĩnegenera Nebukadinezaru nĩ kũrakara. Bwana asifiwe sana. No Ngai ũyũ witũ ndarĩ ũndũ aremagwo. Ngai ũyũ witũ ndarĩ ũndũ atangĩkũguũrĩria, nĩ tondũ nĩ Ngai mũtheru. Danieli akĩeheria magũrũ, Danieli akĩyeheria ho, akĩambĩrĩria kuonania hinya wa Ngai witũ, akĩambĩrĩria kuonania ũtorania wa Ngai witũ. Akiuga atĩrĩrĩ, Bwana asifiwe sana, no kũrĩa matu-inĩ igũrũ kwĩ Ngai ũguũranagĩria maũndũ ma hitho. Nebukadinezaru, kũrĩa matu-inĩ igũrũ kwĩ Ngai ũguũranagĩria maũndũ ma hitho. Ngai ici ciago na aragũri itirĩ ũndũ ingĩgũteithia, na Akalidei na andũ aya arathia mohoro matingĩgũteithia. Nebukadinezaru, andũ aya ũretĩte othe nĩ tũhũ. Ũũgĩ wao nĩ wa gũkũ mũhuro wa riũa. Ũmenyo wao ũkinyĩte o haha, matikinyĩte rebo ya kũrĩa igũrũ. Akĩmwĩra kũrĩa igũrũ matu-inĩ kwĩ Ngai ũguũranagĩria maũndũ ma hitho. Onawe Nebukadinezaru githĩ ti ũikarĩre gĩtĩ wega to kĩhunjio gĩa kĩambĩrĩria. Haiya, ũguo Ngai ici twĩhokaga gũkũ nĩ cia maheni. Ngai ici twĩhokaga gũkũ cia mbeca nĩ cia maheni. Ngai ici twĩhokaga gũkũ cia mbaũ cia mĩhianano nĩ cia maheni. Ngai ici ciago na aragũri nĩ cia maheni. Ngai ici cia Kalidei nĩ cia maheni. Ngai ici cia gũthĩnjĩra mbũri rũĩ ũkahakwo tatha nĩ cia maheni. Ti Ngai, nĩ Ngai cia nda, nĩ andũ ahũtu. Nĩkĩo ũretio mbũri gathĩnjĩrwo rũĩ irĩo. Bwana asifiwe sana. Nĩ cia maheni. Ngai ici cia Kalidei mũthamaki witũ nĩ cia maheni. Ngai ici ciago na aragũri mũthamaki witũ nĩ cia maheni. No kũrĩa igũrũ kwĩ Ngai njũĩ, Ngai ũtahenanagia, na Ngai waragia ũrĩa kũrĩ, na Ngai ũguũragia maũndũ marĩa marĩ hitho-inĩ. Ngai wĩgocithagia ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire rĩakinya. Ihinda nĩ rĩgũkinyĩte ago makarĩa na aragũri makarĩa na makanyua na makona ta maiganĩrĩte mũno. Makarĩa nyama na makanyua ndibei. Ithuĩ twĩhingĩte kũrĩa na kũnyua indo iria njega mũthamaki. Andũ acio makonaga ta tũrĩ akĩĩgu, makonaga ta tũtarĩ hakiri. No nĩ ndĩrenda kũmamenyithia ũmũthĩ nĩ tũrĩ hakiri, tondũ Ngai ũrĩa tũrũmagĩrĩra nĩ Ngai wa kũrĩa igũrũ, Ngai wa matu-inĩ, Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Ahonoki kwĩ hĩndĩ monekaga ta matarĩ hakiri, ona ũmũthĩ matirĩ macigĩa na tũtigũcigĩa. Tũgũikara ũrimũ-inĩ ũyũ wa Ngai ũyũ tuonekaga nĩ ũrimũ twĩ thĩinĩ waguo, tondũ rebo itũ ti ya gũkũ thĩ, nĩ ya kũrĩa matu-inĩ. Bwana asifiwe sana. Kũrĩ Ngai ũcio ũguũragia maũndũ macio, kũrĩ Ngai ũyũ ũheanaga ũũgĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mũthamaki agĩthikĩrĩria, na ti kuuga ndoĩ, nĩ kwĩrigithia arerigithio nake. Nĩoĩ kwĩ Ngai ũtũũraga muoyo,
niyo ikwi ngai wi muoyo, niyo ikwi ngai matu-ini, ni kwirigithia rerigithia. Ona aria mari uhoi-ini wa mihianano muthenya wa umuthi no kwirigithia marerigithia, ni mbeca maretha, na hau mutire mwerwo uguo. Kanitha nicio cionekaga igietha mbeca, no acio mari ugo na uraguri-ini onao ni mbeca maretha. Marite matuka ma andu makanina, marite micii ya andu makanina. Athuri mendetie manyumba nigetha makunurwo go-ini makanina. Ona tiga atumia moge maregete na nyumba ciao, nyumba ingire guthira. Mendetie mburi ciao icego, atigitie hanini atigie hanini atukie guka we akunurwo atuike mundu mugo, mbeca igathira. Acio na nioru kuri athondekani aria mathondekaga mutumia uria wairaga thakame miaka 12. Ucio ni kurwara ari murwaru. Aya ni andu agima mohetwo meciria ni daimono. Bwana asifiwe sana. Ni andu agima mohetwo meciria ni saitani, na maragiriria thamaki wao, na ni ngwaririria thamaki uria ndi waguo. Bwana asifiwe sana. Na hinya wa Ngai witu ni ukuonekana, no torania wa Ngai witu ni ukuonekana. Agwaya na araguri muthamaki Nebukadnezaru ni gukuhenia makuhenagia. Andu aya ureta andu ari ogi muno, ma professor, ma doctor, madui maria mothe, haleluya, ni maheni makoragwo namo, onao no mbeca maretha. Bwana asifiwe sana. No kanitha nicio cionekaga igithukuma, kanitha nicio cionekaga ni mbeca iretha. No ona gwacio na karidei acio maikarite mitito-ini makiria mburi makigangaraga nacio, ene magongona macio na maruga macio no mbeca maretha. Bwana asifiwe sana. Ni haku umenye guthura thamaki uriko, tondu mothamaki ni meri mari hinya thiini wa thi, no uthamaki wa gutorania ni wa Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno. Bwana asifiwe sana. Na ihinda ni ikinyu Ngai aconorithie ciathĩ ici. No horo cio ni ndawaritie, na ringi na ndiraigua kundu ni kwahingwo ngera Ngai, Mwathani ndiui na ndikwenda kwaria, no he kamuhwata kau kagwitetwo. Nyumba imwe cia mitheko irahingwo ngamaka, ngoria Ngai ni twarugamite, ni tuiyite nyumba ici ni ithecangiria Samson maitho muno. Ngai ni ndaritie ni ndoigite, riu ukerorera maundu uguo noguo ndigukua na ndikoma kaburi-ini, ona we ndwikoma kaburi-ini utonete Ngai icio ikiharaganio thiini wa ritwa ria Jesu, nigetha wikire uira Ngai ni Ngai, na nginya micii yao maga kugaruruka igutigwe hana ciigigi, maikitie ciana ciao marima itangiuma, nginya itura riikitio gwati-ini ritangihota gwitunyukithia. Mwathani arogocwo. Ngai witu arotuiguirira tha ariu na arithe witu, na arotuohora cioho-ini cia magongona ma saitani, mago na araguri na karidei. Tugitagia ati anga mburi cia hako ndiarutĩirwo mburi ya hako ni nding'uri, ni ndiũ niki kiahakanagirirwo, ndingĩmĩruta kaba ndĩmĩthĩnjĩre haha ndĩrĩra na andũ akwa niĩ ndĩhũnĩre. Ni ndiũ niki kiahakanagirirwo niĩ, ndirabatara kuhakanĩrĩrwo nĩ icio, ndirabatara kuhakanĩrĩrwo nĩ kĩhumo gĩakwa. Kũgurara kwa mbarĩ ya Jusufu nĩ kũnjiganĩte thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Kũgurara kwa mbarĩ ya Jusufu kuo gwiki nĩ kũnjiganĩte. Igongona rĩu rĩrarutirwo mũthenya barigici nĩ rĩnjiganĩte. Tenga nigetha wathi kwendia mũirĩtu waku anga ogekwa niwe ũciarĩte wakwa, niwe ũciarĩte wa irimũ wakwa, nĩ niĩ njiarĩte, nĩ niĩ ngwĩyoera indo na no niĩ ngũrĩte nyina.
na gutire mirimu iguka ya ngomi icio ni daimono o ta iria ingi thiini wa ritwa ria Jesu tire iguka. Thakame iria njitikitie uhoro wayo ni njiganu na ti ya ndirahugi na ti ya mburi kana ndegwa. Magongona ma muico ona matiari ma thakame. Igongona ria muico kigongona-ini ritiari ria thakame, riari ria gucinira Jehova ofumba na riarutirwo ni mundu wetagwo Sekaria hindi ya ngwataniro ya afia ya kinya. Hau niho magongona mathirire. Mutarariko mwega niguo uiguikaga kigongona-ini. Bwana asifiwe sana. Igongona ria kinyire hau no thĩnjĩri wa Simeoni ũgĩthira, Mariamu ohoka, na nĩkĩo Jesu Kristo atwarwo kĩgongona-inĩ. Athiria akĩiyũkio nĩ mũthĩnjĩri Ngai wetagwo Simeoni. Simeoni amuona akĩmũbara akĩmũrora, akĩona nĩ kana gathaka, akĩmenya nama ũyũ nĩ kũmũiyũkia ndĩramũiyũkia oyo thĩnjĩri wakwa, nĩwe woka gũikarĩra gĩtĩ gĩakwa. Akimwira riu Mwathani ni hindi ukunjugira uhoro ni ngombo yaku. Maitho makwa ni makenu muno ni tondu ni monete kuhonokio gwa Isiraeli. Ni nyonete kuhonokania gwaku. Reke ndungata ĩno yaku Simeoni ithiire na uhoreri, ikieherera giti kahora, ni kuricainia ricainire kahora. Jesu akioya giti gio thĩnjĩri. Thakame ya ndegwa ya mbũri igikinya muthia. Bwana asifiwe sana. Simeoni arorire Jesu, ona ninyonaga korwo ni umuthi uyu no uite maithori ukimenya ni wabutwo wira. Na wabutwo wira ni kana kanini no ni uragataukwo, ni urakanyita ni tondu wa igongona ni iranyitana, hena connection njega. Bwana asifiwe sana. Hena connection njega. Tiri Mwathani ni hindi ukunjugira uhoro ni ndungata yaku. Maitho makwa ni monete kuhonokania gwaku, ni nyonete Isiraeli akihonokio. Bwana asifiwe sana. Reke nie ndithiire ngutigire giti tondu wagiuka wagikinya Jesu Kristo wagikinya akirio nginya njeherere ũthĩnjĩri. Watho ũrĩa andũ matũrĩte mohetwo naguo wa Roman Empire ũgĩthenga, guoya ũrĩa andũ marĩ naguo ũgĩthenga, tondu kĩgongona gĩaikarĩrwo nĩ mwene thayũ, gĩtĩ gĩa ũthĩnjĩri gĩaikarĩrwo nĩ mwene thayũ, mwene hinya. Bwana asifiwe sana. Mwene thayũ, mwene hinya, mwene ũhoti niwe waikarĩra kĩgongona, niwe woya gĩtĩ gĩa ũthĩnjĩri. Ngai toro tuteithia na rotwĩka maũndũ mega. Nikĩo mũthamaki aroiga, Danieli arera mũthamaki, we nĩ wona aya agona aragũri, gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũngĩhota, gũtirĩ mũthamaki. Ngai ici cia andũ aya nĩ cia maheni, no kũrĩa igũrũ matu-inĩ kwĩna Ngai ũguũragia maũndũ, kwĩna Ngai wĩkaga maũndũ. Kũrĩa igũrũ matu-inĩ kwĩna Ngai wĩgocithagia, kwĩna Ngai wonanagia hinya wake, kwĩna Ngai wonanagia ũũgĩ wake na ũhoti wake kũrĩa igũrũ matu-inĩ. Mwathani arogocwo. No kũrĩa matu-inĩ igũrũ kwĩ Ngai ũguũranagĩria maũndũ ma hitho, na nĩyo ũmenyithĩtie mũthamaki ti Nebukadnezaru maũndũ marĩa makoneka thutha-inĩ. Atĩrĩrĩ, kĩroto gĩaku na cioneki iria wonire ũrĩrĩ nĩ ici. Bwana asifiwe sana. Teke tuigue ũũgĩ wa kuma matu-inĩ, tuigue ũũgĩ wa kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, tuigue Danieli akĩrutithia wĩra kĩheo kĩrĩa tũrathomire nawe aheirwo, gĩo taũri wa iroto na cioneki, tondũ nĩ twathomire tũkĩigua atĩrĩrĩ,
mahoya rĩrĩa etire Hanania na Azaria na Hanania, marara makĩhoya manyitana moko, Ngai akĩharũrũkia ũũgĩ wa ũtaũri wa iroto na cioneki na akĩmahe kĩheo. Tareke tuone mũrũ wa ithe witũ akĩrutithia kĩheo gĩkĩ wĩra. Tareke twambe twĩkĩrĩrwo rwĩmbo nĩgetha tũingĩre nawe thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 29 ũkorwo wahũmũka na wakunda tũmaĩ nĩgetha wambe ũrikĩrie macio twarĩtie. Tũheo rwĩmbo. Ukwirwo tiga uria mwerirwo tene, anda mwathĩithirwo nĩ Ngai akĩrwo ndakarĩa mũtĩ ũrĩa marĩkanĩire, arĩa Ngai akĩmenya akĩigua ũndũ agĩũkĩra, Ngai akĩmũingata na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare, ikũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ, ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Akĩmathaithaga na matiĩtĩkie, maĩ maiyũrire thĩ andũ othe makĩũragwo, Ngai akĩmanina na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare, ikũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ, ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Sodomu na Loti wahonokire tondũ wa ũremi ũrĩa waiyũrĩte kuo, makĩũkiura ta mbura andũ othe makĩũragwo, Ngai akĩmanina na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare, ikũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ, ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Musa maithanĩire andũ a Isiraeli kwĩ Jehova rĩrĩa matũrĩkĩte, makĩrekerio nyoka werũ-inĩ makĩũragwo, Ngai akĩmanina na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare, ikũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ, ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Naguo thiku rĩrĩa waikũrũkire, Iburahĩmu oiga nĩawamũkĩra, magendo na Ngai ndacokire kwarana, Ngai akĩmũrathima na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare, ikũrai matũ kana mũhinge,
Tatira kariria manyariragwo Yuthiku na itikio ciahotanire Mwaki ukiagithio inya watatu makiumĩra Ngai akĩmahonokia na ndericũkwo Aremi iguai kana mũikare Ikũrai matũ kana mũhinge Gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ Gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Nake Jesũ rĩrĩa mamũragire Gĩthiku atumire gĩkuũ kĩingatwo Mũraika kiuma igũrũ akĩhingũra mbĩrĩra Ngai akĩmũriũkia na ndericũkwo Aremi iguai kana mũikare Ikũrai matũ kana mũhinge Gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ Gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Matũ kana mũhinge Gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ Gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Kwenda kugaya muoyo nĩ augae tondũ ngoro cia andũ aingĩ nĩ ikũgaya gĩkuũ ciĩrirĩirie maũndũ marĩa marĩ thĩ-ĩno ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ igũrũ metereire aira arĩa makombĩrĩria kumbũra mathani na ũrĩa mombĩrĩirie rĩrĩa marathaga mena maithori maingĩ na ruo rwa ngoro ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ Ithuothe twetereirwo gĩtĩ-inĩ gĩa cira kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa mĩrongo ĩrĩ na mehumbĩte ũthingu na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova nĩ ngombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru mahoi mabatĩte mangoro-inĩ thingu magocaga ithe witũ makoiga ameni ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ
rĩa Jehova nĩ kabocingoka na rĩa Roho Mũtheru. Mahoi mabatĩte makoreirie thingu, magocaga Ithe witũ makoiga ameni. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Hallelujah. Ngũria nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage maathani matarĩ na guoya. Mwathani arogocwo mũno. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Ũngĩmenya wĩ mũgeni handũ, tiga gwĩtigĩra. Tondũ ũngĩmenya wĩ mũgeni, wega nĩ gũtwara ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩgũtwarire ũgeni-inĩ ũcio. Na tondũ na niĩ ndĩ mũgeni thĩ ĩno ya Ngai, ndũmĩrĩri ya Ngai no nginya ndĩmĩrekererie ũrĩa ĩtariĩ na ũrĩa ĩhana. Mwathani arogocwo mũno. Ndacokia ngatho nĩ kũreherwo tũmaĩ nĩ Reverend Rachel. Nĩ ngũiguĩte nĩ ndang'ara. Ngai agĩkũrathime mwarĩ wa Ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, tũcokere Kamũraini ga 28 nĩgetha ũnyite harĩa tũrorete na ũthikĩrĩrie mũno, na niĩ thikĩrĩrie mũno, na njigue mũno, nawe ũigue mũno. No kũrĩa matu-inĩ igũrũ kwĩ Ngai ũguũranagĩria Bwana asifiwe sana maũndũ ma hitho. No kũrĩa matu-inĩ igũrũ kwĩ Ngai ũguũranagĩria maũndũ ma hitho. Na nĩwe ũmenyithĩtie mũthamaki ti Nebukadinezaru, nĩwe ũmenyithĩtie mũthamaki ti Nebukadinezaru maũndũ marĩa makoneka thutha-inĩ. Atĩrĩrĩ, kĩroto gĩaku na cioneki iria wonire ũrĩ ũrĩrĩ nĩ ici. Nĩũraigua mũndũ ũcio taratondoira. Na nĩera mũthamaki kĩroto kĩrĩa ũrotete nĩ kĩnene. Na kwĩ Ngai ũguũranagĩria maũndũ wĩ kũrĩa gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Na nĩwe ũkũguũrĩirie na agakuonia, agakũhe kĩroto na agakũhe kĩoneki. Namo maũndũ marĩa Ngai ũyũ akũguũrĩirie nĩ maya. Cioneki iria Ngai ũyũ akuonetie nĩ ici. Bwana asifiwe sana. Ũguo Danieli ndaretigĩra, tondũ ena confidence na Ngai ũrĩa etĩkĩtie. Ena confidence na Ngai ũrĩa araria ũhoro wake. Ithuĩ twagaga confidence nĩkĩ wĩra-inĩ wa Ngai? Tũgĩaga na guoya nĩkĩ ũtungata-inĩ wa Ngai ũrĩa ũrĩ igũrũ mũno? Twagaga kwĩhokeka nĩkĩ wĩra-inĩ wa Ngai ũrĩa ũrĩ hinya? Toguo Danieli ehokekire na akĩrũgama na ũcamba mbere ya mũthamaki Nebukadinezaru na akĩmũhe ũhoro wa kĩroto kĩu na akĩmwĩra we nĩ Ngai ũkũguũrĩirie. Aronio maũndũ marĩa megũka Nebukadinezaru. Na nĩkĩo kĩroto gĩkĩ gĩtingĩaingĩranire
na ũtaũri wago na aragũri na Kalidei, tondũ kĩarĩ kĩa hitho cia ũthamaki wa Ngai. Mwathani arogocwo kũringana na maandĩko. Ũthome wega. Tareke tũcokere rĩrĩ harĩa B28B, na nĩwe ũmenyithĩtie mũthamaki ti Nebukadnezaru maũndũ marĩa makoneka thutha-inĩ. Nĩ Ngai ũmenyithĩtie Nebukadnezaru maũndũ marĩa makoneka thutha-inĩ, mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Bwana asifiwe. Atĩrĩrĩ, kĩroto gĩaku na cioneki iria wonire ũrĩrĩ nĩ ici. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Tareke tũigue ha ũhoro waku we mũthamaki ũyũ, meciria marĩa magũkinyĩire ũrĩ ũrĩrĩ nĩ magwĩcũrania. Ũhoro wa maũndũ marĩa magoka thutha-inĩ. Nake ũcio ũguũranagĩria mohoro ma hitho agĩkũguũrĩria maũndũ ma ũrĩa gũgatuĩka thutha-inĩ. Nĩ tũiguanĩra. Danieli amba gwĩka atĩa? Danieli amba kwambararia Ngai, na acoka arehe Nebukadnezaru hakuhĩ, nigetha Nebukadnezaru meciria make na ngoro yake na mwĩrĩ wake wothe na mĩkĩre yake yothe ya maũndũ ĩkĩrehwo metha-inĩ nĩ Danieli, nigetha ahote kũmũthikĩrĩria. Mwathani arogocwo. Na nigetha ahote kũmũigua. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, ha ũhoro waku we mũthamaki ũyũ, meciria marĩa magũkinyĩire ũrĩ ũrĩrĩ nĩ magwĩcũrania. Nĩ magwĩcũrania. Nĩ makwambĩrĩria gũtarania. Nebukadnezaru agĩcoka na thutha, aya nĩ ma. Ona nigetha ndote rĩ, ndambĩte kũrwo nĩ toro, ndambĩte gwĩcũrania, ndambĩte gũtarania. Anga mũndũ ũyũ ũndũ ũcio aroiga rĩ, nĩ wa ma. Nĩ ngũthikĩrĩria, tondũ ambĩrĩria o ũrĩa ndambĩrĩirie, ambĩrĩria o ũrĩa ndaikarĩte. Bwana asifiwe sana. No ririkane Danieli ndaregũmĩra. No ririkane Danieli ndarera mũthamaki ruta iratũ. Gũkũ nĩ gũtheru. Niĩ ndĩ mũtheru, ndĩ mũndũ mũtheru wa Ngai. Ndararehe sarakasi mbere ya mũthamaki Nebukadnezaru. Nĩ kwaria ciugo ciĩna ũgima cikohora kĩrĩa kĩohetwo. Nĩ kwaria ciugo ciĩna ũrutani cikohora kĩrĩa kĩnyitĩtwo mĩgwate nĩ ndaimono. Mwathani arogocwo. Nĩ kwaria ciugo, kiugo gĩthuranĩre kiumĩte ũthamaki-inĩ wa Ngai gĩgatigithũkania gĩkuũ thĩinĩ wa bũrũri wa Babuloni. Gĩkuũ gĩgathira na gĩgathata. Ũguo tũngĩgimara wega kiugo-inĩ kĩa Ngai na tũkorwo tũhĩgĩrĩire mũno maũndũ-inĩ ma wega na ũtugi wa Ngai, ikuũ no ithate. No ririkane connection ĩno ya mũndũ ũgwĩtwo Danieli na mũndũ ũgwĩtwo Nebukadnezaru yonekire igũrũ rĩa mũndũ wĩ hakuhĩ mũno na mũthamaki wetagwo Arioku. No rĩu nĩ athenga. Rĩu nĩ mũthamaki na mũndũ ũgwĩtwo Danieli mararanĩria. Bwana asifiwe sana. Ũmenye gĩkuũ kiuma kĩrekererie, watho uma mũrekererie, ruo maithori maingĩ thĩinĩ wa bũrũri moima marekererie kuma kanua-inĩ ka mũthamaki. Na Arioku ũyũ ũkuhĩrĩirie mũthamaki anyitwo nĩ Danieli amũhe ũhoro, ndanamwĩra watho wĩ gũtuo nĩ mũtwe. Akĩmenya nĩ nguna watho ona kũrekereirio, nĩ ngũhĩtia, nĩ ngũthiĩ kwĩ mũthamaki ndĩmwĩre amba ũtige hanini. Nĩ nyonete mũndũ ũgwĩtwo Danieli, na nĩ ũmwe wa arĩa marindũrirwo kũrĩa bũrũri-inĩ wa Juda. Mwathani arogocwo. Ngai witũ arotũteithia. Na rĩu nĩ amahe ihinda nigetha maranĩrie.
na Danieli nĩ ambĩrĩria gũtungata Ngai. Nĩkĩ gĩtũmaga ũtungata witũ ũkorwo ũrĩ wohinga rĩrĩa twakinya mbere ya athamaki? Nĩkĩ gĩtũmaga ũtungata witũ ũcenjie rĩrĩa twakinya kũrĩ andũ arĩa marĩ igweta? Mũndũ ndangĩrwo mehia make, ndangĩrwo nĩ ũroraganire, ndakage kũhotha, ndakage kũruta gĩcunjĩ thĩinĩ wa kanitha. Mũndũ ndangĩrwo nĩ wĩhĩtie, nĩ ũraire mbeca cia bũrũri, amba uge na uge nĩ ũgũcokia mbeca cia bũrũri. Mũndũ ndangiuga. Nĩ tũhithagĩrĩra mehia. No Danieli arũgamĩte mbere ya mũthamaki Nebukadinezaru, aramũhe ũhoro wothe kahora atekwĩgũmĩra. Ngai witũ arotũteithia, ariũ na aithe witũ. Bwana asifiwe sana. Tondũ kĩroto gĩkĩ Nebukadinezaru arotete nĩ kĩnene, nĩ kĩa maũndũ marĩa magoka thutha-inĩ, nĩ kĩa maũndũ marĩa megũka matukũ marĩa twĩrĩgĩrĩire. Ũguo nĩ kũrĩ na maũndũ aguũrĩirio nĩ Ngai, na nĩkĩo aratangĩka ũguo akageria gwetha andũ arĩa ũgĩ, nĩkĩo arathĩnĩka ũguo akageria gwetha aragũri, akageria gwetha andũ ago na Akalidei. Na nĩo tũcokete kũrĩ o aya mararemwo kiugo-inĩ kĩa Ngai, o aya matarahota nĩo tũcokete kũrĩ o, atĩ tondũ nĩ matũmaga njũkĩ ciũke moko-inĩ maku. Ririkana ona Firaũni nĩ matũmire mũtĩ ũtuĩke nyoka mbere ya maitho ma Musa, no nĩ maheni matheri, tondũ nyoka ya Musa no yacokire gũthengia ũgo wothe wa Firaũni. Ũguo kĩgongona kĩrĩa Firaũni ahandĩte kũgerera kĩgongona kĩrĩa Musa ahandire gĩkĩng'aũrania ũthamaki wothe wa Firaũni. Mothamaki marĩa twanahandwo thĩinĩ wamo, hinya wa Ngai witũ ũromang'aũrania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Magongona mothe twanarutĩrwo ihumo-inĩ citũ tũtoĩ, twĩ ciana, tũrĩ ngenge, tũĩ kana tũtoĩ, Roho wa Ngai aromaharagania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Kũngĩkinyanĩra twanaingĩrio nyũmba-inĩ cia na ũragũri, nyũmba-inĩ cia ũhoi wa mĩhianano, nĩ aciari tũtoĩ, tũgatwarwo ago-inĩ, tũgatwarwo ũragũri-inĩ, Ngai witũ arotũteithia na arotũthara thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Kũngĩkinyanĩra kwĩna magongona manarongorio nĩgetha tũhune, nĩgetha tũhuke tũthire, tũtiĩthira. Bwana asifiwe sana, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Kũngĩkinyanĩra kwĩna maruga mena nyama ciĩ cama, mena ndibei, mena indo ciothe manaharĩrĩrio, ta iruga ta rĩrĩ rĩaharĩrĩirio kwa mũthamaki nĩ ũndũ wa Danieli na Hazaria na Hanani na Mishaeli. Kũngĩkinyanĩra kwĩna maruga ta maya manaharĩrĩrio nĩ tondũ witũ, Ngai arotũtigithũkania na ũru ũyũ wothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Hinya wa kuohoka nĩ ũmũthĩ, hinya wa gũtuohora nĩ thakame ya Jesũ Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Kũngĩkinya twanakahwo mĩĩrĩ, twanathiũrũrũkĩrio ngũkũ magũrũ-inĩ, twanathiũrũrũkĩrio ngũkũ mũtwe, tũkĩragwo wariga witũ tahĩka yariganĩire nda, itoĩ nĩ ndũ, na ndũrĩagwo nĩ nda we na wĩragwo yariganĩire nda. Kanda kĩngĩikara kĩndũ kĩũru, ithe ti kũhenio tũhenagio. Ngai witũ ũrotũruta ũkombo-inĩ ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na kũngĩkinyanĩra kwĩna magongona matũbuataga maihumo citũ, nĩ makinya mũthia mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Tũrĩohore matũũra marĩa tũkũrĩire na marĩa tũciarĩirwo na marĩtwa marĩa twĩtagwo, twamathambia na twamatheria na thakame ya Jesũ Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Tũtikũinamĩrĩra mĩhianano, tũtikũinamĩrĩra ngai cia Baali thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Atĩ ha ũhoro waku we mũthamaki ũyũ, meciria marĩa magũkinyĩire ũrĩ ũrĩrĩ nĩ magwĩcũrania, nĩ magwĩcũrania. Ũhoro wa maũndũ marĩa magoka thutha-inĩ
nake ucio uguuranagiria mohoro ma hitho agikuguuriria maundu maria ma uria gugatuika thutha-ini. Ni kuguuriria guuririo maundu maria gugatuika thutha-ini. Danieli akiamba kuhoreria ngoro ya muthamaki, akiamba guthagathaga ngoro ya muthamaki, akiamba kwaria na muthamaki, nake muthamaki akimuthikiriria na akimuigua. Na ihinda ria gwicurania ni ithiru, tondu kiroto ni gigutaukika. Ihinda ria gutarania ni ithiru, ariu na ari ithe witu, ni tondu cioneki ni igutaurwo. Ihinda ria gutangika meciria ni ithiru, ariu na ari ithe witu, tutungate Ngai uria watwitire na Ngai uria watuthurire na agitwamura. Ihinda ria kwanganga ni ithiru, ndungata cia Ngai, ni ihinda ria kurugama wega kiugo-ini kia Ngai na kurugamirira uthamaki uria wi thiini waguo. Nyonaga timu cia mubira, mundu arwagirira timu yake, na mubira ugithakwo ngihitia uingirie ngoru na kwanyu, wonekaga ta wi mundu murume, ona no uingatwo kiwanja. Mwathani arogocwo. O mundu arugamirire timu-ini iria ari thiini wayo. Na ithuĩ timu itu ndiũĩ kuhotwo nĩ taki, tondu nĩ thamaki wa matu-ini, nĩ thamaki wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. No timu itu ndihuthagira tatha, ndihuthagira thakame cia mbũri kana cia ng'ombe, nĩ thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ ĩgathambia na ĩgatheria na tukaiganĩra, na tũtikugũkwo ũguo tugĩte. Na matua marĩa tũtuĩte tũticenjia, ariũ na arĩ ithe witũ. Nĩ ihinda rĩa kinya rĩa Danieli aconorithie andũ arĩa Nebukadinezaru onaga tarĩ o mangĩnyitĩrĩra bũrũri, nĩ tondũ wa maũgĩ marĩa menamo, nĩ tondũ wa experience ĩrĩa menayo. Nebukadinezaru akĩmaka mũno, akĩona gũtirĩ bũrũri mangĩnyitĩrĩra. Ũgoyo ndũrĩ bũrũri ũngĩnyitĩrĩra, ũragũri ũyũ ndũngĩnyitĩrĩra bũrũri, ariũ na arĩ ithe witũ. Akalidei aya matingĩnyitĩrĩra bũrũri tondũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. No hinya wa Ngai wa igũrũ, kũrĩa igũrũ, tondũ kwĩ Ngai ũguũranagĩria maũndũ, ũcio nĩwe ũgwathana na nĩwe ũgũthamaka, na nĩwe hinya wake ũkuonekana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Biacara-inĩ ĩyo yaku ĩyo ũigĩte ũgo na ũragũri nĩ ũgũthira. No thire na biacara yaku, no thire na nyũmba yaku waga gwĩthara. Nĩ ihinda rĩa kuma wĩthare, uge Ngai nĩ Ngai. Nĩ ihinda rĩa kwaga kwĩhoka agwaya na aragũri aya na akalidei aya. Nĩ makũhenetie kahinda karaihu, nĩ makũnyarirĩte kahinda karaihu. Nĩ ihinda rĩa kuma thĩinĩ wao, uge thakame ya Jesu nĩ kũiganĩte. Uge hinya wa gũtorania umaga guoko-inĩ kwa Ngai. Uge hinya wa ũthamaki umaga guoko-inĩ kwa Ngai. He ihinda ago na aragũri na akalidei mekũhetwo platform nĩ mũthamaki Nebukadinezaru. He ihinda mekwĩgangaraga thĩinĩ wa nyũmba ya mũthamaki. Kwĩ ihinda mekũrĩaga na makanyua, kwĩ ihinda mekwaragia ũrĩa mekwenda tondũ yuma hĩndĩ yao. No ihinda rĩa ũthamaki wa Ngai nĩ rĩakinya. Danieli agocithie Ngai wa igũrũ na atĩithie Ngai ũyũ ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Bwana asifiwe sana. Ũguo ũthamaki ũyũ nĩ wa Ngai, na mothamaki maya matitwaranaga. Aca, Ngai witũ arotũteithia na tũhotanĩre. Ngai witũ arotũririkana, ariũ na arĩ ithe witũ. Kwĩ ihinda ũratongoragio nĩ ngai cia maĩ ũkĩhingũra biacara, atĩ no nginya ũkĩre wambe minjaminjie tũmaĩ ũguo, ũite hau nja, ũitĩrĩrie nguo iria ũrendia, ũitĩrĩrie nguo icio ũrendia, iratũ, ũitĩrĩrie pairs icio ũrendia, ũkĩhenagia andũ nĩ gũcithambia, na nĩ maĩ marĩa ũnengeretwo ũgo-inĩ na ũragũri-inĩ. Mangĩ nĩ makũgucĩrĩria customer, mangĩ ona maigagwo haha ũguo mbere ya waru, ũgeciragia mũtumia ũcio nĩ mũtheru mũno, no nĩ mĩhianano ĩigĩte wĩra-inĩ. Mangĩ macuragio na gacuba kũrĩa nduka-inĩ, ona kũngĩ ũingĩraga ũgakora nĩ tũmathangũ tũcurĩtio twa mĩtĩ wa maembe. Bwana asifiwe sana. Ugakora kwĩna tũmĩhianano tũigĩtwo kũu, na tũmĩhianano tũu tũigĩtwo kũu ihinda rĩatuo nĩ tũthiru. Ihinda rĩa tũmĩhianano tũu, agwo acio na aragũri acio gũtawara mawĩra-inĩ nĩ ithiru.
okorwo matiũĩ nĩ maigua ihinda rĩao nĩ ithiru. Nĩ ihinda rĩa Ngai wa Danieli onekane. Nĩ ihinda rĩa Ngai ũrĩa ũrĩ igũrũ athamake thĩ ĩno tondũ nĩ yake. Nĩ gĩko mũhakaga thĩ ya Ngai tondũ ti inyuĩ mwamĩũmbĩte. Saitani tiwe wombĩte thĩ ĩno, yombĩtwo nĩ mwene hinya. Na nĩkĩo tũrathomire ibuku rĩa Ayubu. Ũraigua kĩra Ayubu ta wĩhande wega ta mũndũrũme ngũrie kĩũria nawe ũkĩnjokerie. Bwana asifiwe sana. Itugĩrĩ cia thĩ ĩno rĩ, no wĩ harĩa ihandĩtwo. Ta njĩra atĩrĩrĩ mũrũ wa ithe witũ Ayubu, tondũ kĩrĩ mũũgĩ mũno, no kĩrĩ njamba, no woire fiti. Bwana asifiwe sana. Agĩthima mũigana wa thĩ. Menya mwene kũmĩũmba na mwene kuga nĩ kũgĩe nĩekũrũa na tũkai tũu twaku twa mĩhianano. Nĩekũharagania hinya ũcio waku, nogo ũcio waku na ũgĩ ũcio waku, nĩekũũharagania. No woima wethara, hinya wa Ngai witũ nĩ ũkuonekana igũrũ rĩaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai witũ arokũririkana na Ngai witũ arokũhotanĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai arogũtigithũkania gũkorwo wĩ ngurubu-inĩ ya andũ acio mataragwo ago na aragũri na akalidei. Ona korwo mũciaranĩirwo nao merĩ, tũciaranĩirwo na inyuĩ tumĩte nda-inĩ ĩmwe, no tũtiratungata Ngai ũmwe. Mĩhianano nĩ tonyetio mĩciĩ-inĩ itũ, na ĩngĩ ĩrehetwo nĩ arĩa mahikĩte kuo, ĩngĩ ĩkarehwo nĩ arĩa mahikanĩtie kuo. Gũkagĩa igongona cia Ngai nyeni thĩinĩ wa mĩciĩ, no itiĩtũhutia na itiĩtũnina thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Ngai akĩguũrĩria Nebukadnezaru maũndũ ma ũrĩa gũgatuĩka thutha-inĩ. Nĩatarĩrio nĩ Danieli na mwĩra gũcaya gũkũ ũracaya, gwĩcũrania gũkũ ũrecũrania, gũtangĩka gũkũ ũratangĩka. Nĩ Ngai ũkũguũrĩirie, nĩ Ngai ũkũguũrĩirie maũndũ marĩa magoka thutha-inĩ. Nĩ Ngai ũkuonetie maũndũ marĩa megũkinya. Bwana asifiwe sana. Na maũndũ maya mũthamaki witũ nĩ megũkinya. Mũthamaki agĩthikĩrĩria, mũthamaki akĩmaka. Ona nyonaga athikĩrĩirie, ago mambĩrĩirie kwĩingata, aragũri mambĩrĩirie kwĩingata, akalidei mambĩrĩirie kwĩingata, tondũ nĩ ihinda rĩa Ngai wa igũrũ arie thĩinĩ wa nyũmba ya mũthamaki Nebukadnezaru. Ihinda rĩao rĩa gwĩtawara nĩ riuma ho, no nĩ rĩathira. Ihinda rĩao rĩa kwaria riuma ho, no nĩ rĩaninwo, nĩ rĩaninwo. Ngai witũ arotũteithia. Ũguo gũtirĩ ihinda rĩtathiraga, gũtirĩ ũndũ ũtacenjagia, no kiugo kĩa Ngai witũ gĩticenjagia ona kana gĩkagarũrũka. Tareke tũthome kamũra-inĩ ka 20 na tũtwarane hamwe mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Tũtwarane hamwe tũigue rĩrĩ mohoro ma hitho marĩa mũthamaki ũyũ akĩonetio. Maandĩko makoiga atĩrĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ka 30, no niĩ rĩ ndiguũrĩirio ũtaũri wa ũhoro ũcio wa hitho nĩ ũndũ wa ũrĩa ngĩrĩtie andũ arĩa angĩ othe me muoyo ũgĩ. Nĩwona kũnyiha? Ũcio nĩ mũgambo wa Danieli. Ndĩroheo chance ya gũthiĩ kuona mũthamaki witũ wa bũrũri Uhuru Muigai wa Kenyatta. Mwĩtĩo rĩngĩ nginya mũndũ acenjagia nginya walking style. No Danieli nĩ anyiha. Na nĩera mũthamaki tiga kũmaka nĩ agwa acio, tiga kũmaka nĩ aragũri acio na andũ acio ogĩ. Ona niĩ rĩ
tinie mwagĩrĩru mũno. Bwana asifiwe sana. No niĩ ndigũrĩirio ũtaũri wa ũhoro ũcio wa hitho nĩ ũndũ wa ũrĩa ngĩrĩtie andũ arĩa angĩ othe me muoyo ũũgĩ. Andũ acio othe me muoyo ndimakĩrĩtie ũũgĩ mũthamaki. Andũ acio othe me muoyo ndimakĩrĩtie ũmenyo. Na ndigũrĩirio maũndũ macio nĩ tondũ ndĩ mwagĩrĩru mũthamaki witũ. Ndigũrĩirio maũndũ macio nĩ tondũ nĩ ndĩ hinya mũthamaki witũ. Ndungata ya kwĩnyihia. Ũmũthĩ no tũhote kwĩnyihia ariũ na ithe witũ. No tũhote kwĩnyihia ũthamaki-inĩ ũyũ. Kana nĩ ũgĩtwarwo riri-inĩ ũrĩa ũngĩ. Gũtirĩ mũndũ ũtaramenya social media yothe nĩ ũĩ. Nĩ ũroimire level ya gũtwarithia baithikiri, ũrakinya level ya motorcycle. Ũroima level ya motorcycle, rĩu ũrathiĩ level ya tuk-tuk. Ũguo ndũrahũrwo nĩ rũhuho. Gũtirĩ mũndũ ũtekũmenya. No Danieli akĩmba hau, akĩmenya ũyũ nĩ mũthamaki mũitĩrĩrio maguta wa Ngai. No nginya ndĩmuonie andũ arĩa othe aratawara nĩ andũ a Ngai. Tondũ Danieli nĩ mũndũ wa Ngai. Ndanoka haha kũhũrithania. Ndanoka haha, korwo Danieli tarĩu nĩ agarũrire ũhoro oige na Ngai anyonia atĩrĩrĩ. Kwanja mũkaridei ũcio uma harĩa ũguo mũraihu mwerũ-rĩ, nĩwe ũragũthiga no mũrage. Ndathire gwĩtia raini cia Jehova, raini ya Jehova ĩroiga atĩrĩrĩ, aragũri acio kwanja moima acio mwena acio mekũrĩaga ngima mũno-rĩ, acio wambe onine. Athi kũmahonokia nĩgetha mamenye hinya wa Ngai, nĩgetha mamenye ũtorania wa Ngai, na mamenye wĩhokeku wa Ngai. Tondũ Ngai witũ ndakenagio nĩ gĩkuũ kĩa mũndũ mwĩhia. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Niĩ ti niĩ ngĩrĩtie arĩa angĩ othe me muoyo ũũgĩ, ti niĩ. Tondũ ũũgĩ ti wakwa, nĩ kũgaĩrwo ngaĩirwo. Tondũ ũmenyo ti wakwa, nĩ kũheo hetwo nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. No menyithĩtio ũndũ ũcio nĩgetha mũthamaki aiguithio ũtaũri wa kĩroto kĩu. Gĩtũmi kĩa maũndũ maya mothe na heo ũũgĩ ũyũ wa ihinda rĩrĩ nĩgetha mũthamaki ataũrĩrwo kĩroto gĩake ũrĩa gĩtariĩ. Nĩgetha mũthamaki aiguithio ũtaũri wa kĩroto kĩu na amenyithio ũrĩa kĩhana. Nĩ ũĩ thĩ ĩrĩa tũratũũra ahunjia nĩ etĩi gũkĩra ndereba cia taxi. Ndereba wa taxi ndarĩ handũ atoĩ. Moĩ tũcocoroi. Auba angĩtua gũthiũrũkia angĩgũthiũrũkia mũno. Mwĩtĩo ũrĩa twĩ naguo nĩ mwĩtĩo wa igũrũ. Na Ngai witũ ndarenda mwĩtĩo ariũ na arĩ ithe witũ. Nĩkĩo ona makĩenda kwehererwo nginya njĩra. Ona matigia hanini mathiĩ mehoe kwĩ mũthamaki witũ. Mehagĩrĩrio jamu. Nkĩo tũmawone nginya rĩngĩ gwĩ kũndũ ũthiaga ũgakora nyũmba nĩ irathambio na ikahakwo rangi, bara nĩ ciahatwo, nĩ ciathera, na Ngai agatigwo arĩ o Ngai. Ngai ya igũrũ atwĩroragĩra ũguo. Bwana asifiwe sana. Ti niĩ ngĩrĩtie andũ arĩa angĩ othe me muoyo ũũgĩ. No menyithĩtio ũndũ ũcio nĩgetha mũthamaki aiguithio ũtaũri wa kĩroto kĩu. Nĩguo ũmenye gĩtũmi kĩa maũndũ macio wecũranagia na ngoro yaku. Bwana asifiwe sana. Wecũranagia na ngoro yaku. Nĩtũthiĩte o wega andũ a Ngai. Danieli nĩ aramwĩra amenyithĩtio ũndũ ũcio nĩ hinya wa Ngai. Menyithĩtio ũndũ ũyũ nĩ ũndũ wa ihinda ta rĩrĩ mũthamaki ngũtaũrĩre ũtaũri wa kĩroto gĩkĩ.
na kiroto giaku urotete uhoro wa mahinda maria magoka na meguka. Ngai witũ arotuteithia, Ngai witũ arotuiguĩrĩra tha, Ngai witũ arotuhe hinya na arotuhe ũhoti. Menyithĩtio ũndũ ũcio nĩgetha mũthamaki aiguithio ũtaũri wa kĩroto kĩu, nĩguo ũmenye gĩtũmi kĩa maũndũ macio wecũranagia na ngoro yaku. Maũndũ macio urecũrania na ngoro yaku mũthamaki matige, rĩu hurũka. Ĩra mũthamaki hurũka, mũthamaki Nebukadnezaru, hinya wa Ngai witũ nĩ ũkuonekana, ũtorania wa Ngai witũ nĩ ũkuonekana, kiugo kĩa Ngai witũ nĩ gĩgũgũtongoria mũthamaki Nebukadnezaru. Onawe hũmũka, tiga gũtinda ũgĩcũrania, tiga gũthĩnĩka, tiga gũtarania, ihinda nĩ ikinyu. Ngai agũtaũrĩre kĩoneki gĩaku, Ngai agũtaũrĩre kĩroto gĩaku, ihinda nĩ ikinyu. Kiugo kĩa Ngai gĩgũtongorie, kiugo kĩa Ngai gĩkũrĩithie, kiugo kĩa Ngai gĩkũmenyerere na gĩkũhonokie. To gũkorwo nĩ watuĩrĩirwo gĩkuũ nĩ tondũ wago gwĩtũgĩria, to gũkorwo nĩ watuĩrĩirwo gĩkuũ nĩ tondũ wa aragũri gwĩtũgĩria, to gũkorwo nĩ watuĩrĩirwo gĩkuũ nĩ tondũ wa Kalidei kwĩonania. No ithenya-inĩ hakĩrũgama mũndũ mũthingu wa Ngai, mwanya-inĩ hakĩrũgama mũndũ ũgwĩtwo Danieli ũkĩhonokera ho. Kwaya gũkorwo ũrahonokirio go-inĩ rĩa mbere na rĩa kerĩ na rĩa gatatũ, kwaya gũkorwo ũrahonokire ũragũri-inĩ rĩa mbere na rĩa kerĩ na rĩa gatatũ, kwaya gũkorwo ũrahonokire ũkalidei-inĩ rĩa mbere na rĩa kerĩ na rĩa gatatũ, nĩ tondũ wa mũndũ warũgamire mwanya-inĩ, nĩ tondũ wa mũndũ warũgamire ihoya-inĩ, nĩ tondũ wa mũndũ warũgamire ithenya-inĩ. Andũ acio makĩhonoka, mũkĩhonoka mũkĩona tarĩ gũcora kwanyu, mũkĩhonoka mũkĩona tarĩ ũũgĩ wanyu, mũkĩona tarĩ ũmenyo wanyu, mũkĩona tarĩ ngai cianyu ciamũhonokirie. Thikĩrĩria ũigue na ũmenye, ihinda nĩ ikinyu, ũthamaki wa nduma ũng'aũranio, ũthamaki wogo na ũragũri ũng'aũranio, ũthamaki wa Kalidei ũng'aũranio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Garũrũkĩra mũrũ wa Ngai ũmũtungate arĩ we na uge nĩ Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tiga maũndũ macio ũrona me mohĩgĩrĩru, maũndũ macio ũreka ũkona wĩ mohĩgĩrĩru, menya nĩ megũkinya mũthia. Rĩa mbere nĩ warũgire ngero ĩyo, rĩa kerĩ nĩ warũgire ngero ĩyo, ona rĩa gatatũ nĩ ũrarũgire, ona rĩu ũreciria no ũkũrũga. Eterera wone ũrĩa hinya wa Ngai ũrutaga wĩra. Uma wĩthare nĩ tondũ thĩ ĩno nĩ ĩroka kũnũhwo. Uma wĩthare nĩ tondũ kũrĩ na ũgwati, mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Rũgama wega kiugo-inĩ kĩa Ngai na wĩtĩkie Ngai nĩ Ngai, na wĩtĩkĩre ũhotanĩrwo nĩ Ngai, na ũtue matua mega na marũmu ma gũikara thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai. Twakinyia hau kamũra-inĩ ka 30 nĩ tũgathiĩ na mbere na hau hangĩ, na ũmũthĩ nĩ twagerageria, nĩ twathoma. Ũguo rũciũ tũkaingĩra kamũra-inĩ ka 31 nĩgetha tũthiĩ na mbere. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na inyuĩ na ĩroikara na inyuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ndehitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ndahitha family yakwa, mũtumia wakwa na ciana ciakwa thakame-inĩ ya Jesu Kristo, mwaki-inĩ wa Roho Mũtheru, handũ tũtangĩkinyĩrĩka nĩ Shaitani, handũ tũtangĩkinyĩrĩka nĩ ago na aragũri na andũ arĩa ogi arĩa marahũthĩra ũgĩ wa gũtũcaria mũthenya na ũtukũ. Ngai tũhithe tũtikae kuonekana nĩ thũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Kĩgongona gĩkĩ gĩtikuonekana nĩ ndaimono na gĩtikuonekana nĩ Shaitani. Ndungata ici cia Ngai icio tuĩte itugĩ no gacithura no gaciamũra irĩ itugĩ, marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja na marĩ bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya, bũrũri twendete mũno, ndahitha ũtũũro wao thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Biacara ciao na mĩkĩre yao ya maũndũ ndamĩhitha guoko-inĩ gwaku. Ngai marĩithie, ũmatungate na ũmamenyerere.
ndarekereria kirathimo kia Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru gĩikare hamwe na inyuĩ na gĩtwarane hamwe na inyuĩ. Riri wa Ngai ũrokorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu, ũtorania wa Ngai ũrokorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu, kiugo kĩa Ngai kĩromũtongoria mũthenya na ũtukũ, mũkiumagara na mũkĩhũndũka mũtwarane na hinya wa Ngai. Ndamũtigithũkania na ũru wothe wa ndaimono na magongona mothe ma Saitani na mĩbango yothe ya Saitani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndari ũtugi wa Ngai ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu, kirathimo kia Ngai gĩkorwo kĩrĩ igũrũ rĩanyu, wega na ũũgĩ wa Ngai ũmũthiĩ mbere, nĩgetha mũgĩe na ũũgĩ na ũtaũku wa maũndũ marĩa marabatarania mahinda ta maya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ndamũtigithũkania na mĩtino yothe ya barabara, ndamũtigithũkania na maruo mothe, ndamũtigithũkania na magongona mothe ma Saitani ona marĩa mararutwo ũtukũ wa ũmũthĩ, nĩgetha tũikĩrio maroho tũrote iroto cia ndaimono. Ndamũtigithũkania na magongona maya mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Bye bye, good night, God bless you.